Mwaka wa 2018 rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KeNHA nĩ rwamomoreire andũ nyũmba na biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nene ya kuma Likoni gũthiĩ Lungalunga na kũmatiga na hathara nene. Rĩu itanya rĩa KeNHA rĩa kwaramia barabara ĩno na makĩria ma mita 10 nĩ rĩmũrĩkĩtwo nĩ aikari na ritho rĩa tha magĩtigĩra hathara ĩrĩa magũtũngwo nayo. Kurikaniro gitu nari onarira matutirika thutha ri matutindikire tuthie 30 meters corridor yo ya between the demarcated lands na road reserve ale mari hau gatagati magituka ni makuhe migunda ingi nigetha icutuke public utility ginyagio muthiri tigiro tuonete na kimwe. Kũringana na ahũri biacara aya arĩa maraikia mateta kũrĩ thirikari, andũ 30,000 maya kũhutio nĩ waramia wa bara ĩno. Niĩ ta ndikũrega thirikari ĩgĩka maendeleo. No, rĩu niĩ ta mũhũri wa biacara nĩ ndĩhaga igoti rĩa thirikari nene, rĩa thirikari ya kaunti ya Kware. Rĩu wona ya momorwo rĩ niĩ ngũthiĩ kũ? Na ngakiuga atĩrĩrĩ, na ngĩkorwo hihi nĩ megũkorwo makĩrĩha ene buroti rĩ, ene mũgũnda rĩ, rĩu niĩ na niĩ ndĩ na biacara ĩyo ngũthiĩ kũ? Hihi nĩ megũ consider niĩ ambaye ndĩ na biacara ĩyo. Hathara rĩ yarĩ 2 billion tondũ nwamia harĩ andũ angĩ makombete mĩkombo mĩnene magaka manyũmba ma ngoroba magatuĩka nĩ makomborithĩtie andũ angĩ manyũmba-inĩ macio. Rĩu na mĩkombo ĩrĩa bengi nĩ mĩnene mũno. Leo coke haunt adu as we go on magithiu na njĩra marathiĩ nayo tondũ ona kũbunjĩrwo rĩ ti solution. We are against on a compensation insurance. We are not okay with the compensation tondũ madigita compensate fully each 30 meters ikono cio mũico ciki wongerera marongerera KeNHA matikogerera rĩngĩ. Ona kũrĩ ũguo KeNHA yugĩte kwa ihinda rĩrĩ ndĩgũkorwo ĩkĩmomora nyũmba cia andũ ĩndĩ no kũgathĩka baconi kuonania mĩhaka ya barabara ĩno. Atubomoi nyumba ya mtu. What we are trying to do is to demarcate the road reserve. To demarcate road reserve ni kuweka post ya kuonesha the correct location of the reserve. Yes, that's the only thing we are doing. So, as per the maps of the survey of Kenya, we just want to demarcate the road reserve. Depends on the section. There are sections which is 30 meters. There are sections which is 40 meters. Sasa mfano kama sisi tuondolewa pale tuenda wapi? Na kama tuapewa pesa, hizi pesa ni muhimu kweli. Yule ambaye yataka kuvunja pale achukue yeye hizo pesa atuachie viwanja vyetu kwa sababu hakuna kwa kwenda kwingine zaidi hapo. Kila mtu ameuza kiwanja chake. Na mfano kama atakuwa anapatiwa hizo milioni, hiyo shamba boss sasa hivi nitaipata kwa hiyo bei ni ipi? Marahoya waramia wa barabara ĩno ĩrũgamio nginya kũgĩe na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũthaĩrĩra arĩa makũhutio. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.